Will you have Huddah waga video gaka ka Muini, Maggii wa Ndehera Thayo na Muini 90k kamso gukorwo gagitamba guko ngenda-ini cia ukinyanĩria rĩu Maggii nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria kũrĩa ngenda-ini cia ũkinyanĩria ta Facebook na gwĩtetera itanamba gũkũmenyithia marĩa Maggii eyumĩrĩtie na kuga megiĩ ga video gaka no ngũrie na gĩtĩo tuĩka wa gũsubscribe like comment na ndũkariganĩrwo kũhinya ka notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ arũmĩrĩri aingĩ a Muini, Maggii wa Ndehera Thayo nĩ makoretwo makiumĩra kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa ga video gaka gũkorwo gagĩthiĩ na mbere gũtamba na ga video gaka karonania Maggii wa Ndehera Thayo na 90k o hamwe na arata angĩ a Maggii me harĩa magĩkũngũya harĩa haronania 90k akĩgeria kuonia Maggii wendo no rĩu ga video gaka Maggii nĩ yumĩrĩtie kũrĩa mwena wa Facebook na kuga rĩarĩ o itherũ na bisha area Maggii apostete harĩa mwena wa Facebook augĩte atĩ natafuta running mate natafuta running mate no arumeridi ake harĩa mwena wa Facebook ni maugĩte atĩ si ulipata 90k kamso nini wewe na Maggii ndanatigĩra o hau nĩ athiĩte na mbere na gwĩtetera na akauga akauga 90k alisema hawezi acha kuvaa mabati nikasema siwezi kafa tone yang kafa tone yang ugo niguo Maggii eyumirite na kuga wirorega video gaka nginya mwisho na ndukarikane gututigira mawoni maku hau comment section ine undu wigie ga video gaka ndukariganirwo guko ni gwa Africa na CN mwago wa Dehera dayo kamuya domano yo tome tenga.